Ona thengia wa tauni ya Kikuyu guthie na mbere na kugacirithio na kuheo uthio mweru kuria waki wa thiteji njeru ya matatu ukirie kurikirira onjoria thoko-ini ya Kikuyu Modern Market no kiriro. Kuringana na onjoria aya mararakitwo ni ikinya ria andu amwe kuhahama riingiriro ria thoko iyo riria rinyitithanitie thoko na thiteji njeru ya matatu. Kuringana nao ni maiguithanirie na utongoria wa thirikari ya kaunti ya Kiambu no kuri na njama ya kumahingiriria undu uria wakinyanira ukuhutia onjoria cio na njira nene. Anene a stage ino magatuika nio meguka gutuharaci na kuregana thoko na kuhinga gate. Ithuĩ thĩna witũ no gate iyo ndegekirwo stairs ndikahingwo tondu niyo maitho maitu mandu a maguru. Haha niho watumia akuru mangigera ni undu wa kwaga kugereria ni kuguthwo ni ngari. Agacoka uri urugamirire wira wa matatu uretwo njuki aroiga arenda gate, arenda nyumba haria iguru ati akirwo ofici. Thini wa thoko ino ri handu hothe hena muingi ri ni hendaga andu mangiurira kungiuma thau kindu ta mwaki nona. So thoko ino ri kungiuma mwaki andu matingiurira bara tondu ino ni mekuguthwo ni ngari. Ino nao ni ha ni bypass koguo handu haria andu mangiurira ri na to identify ite ri ni haha. Moigite ni maranyita mbaru ikinya ria Gavana Kimani Wamatangi gwaka thiteji hakuhi na thoko indi makamuhoya kuingirira niguo riingiriro riria maheire ritikahutio. Tukoretwo tukiraise that issue tukerwo maundu ni maguthondekwo no umuthi twonire ni haramakwo turaiga njira ya thoko ni raigirirwo structure iguru na andu a thoko ni maregete marauga matikwenda kindu kigirirwo njira ya thoko nigetha mundu oima stage akona thoko. No ndakwira atiriri Wamatangi tucuthiririe urore thina uria turireire kundu guku tuiguire tha uroera ithuĩ gate ino nigetha Wanjiku agie na haki yake. Na tondu ona Gavana ni ararutire wira mwega gikuhe andu acio kundu kuu. Tutire na mbara na akirwo ithuĩ turaregana na stairs icio irekirwo njira itu. Ihinda-inĩ rĩu ni mathingatĩte thirikari ya Kiambu kumahakĩra thoko ĩyo rangi na gwĩkĩra ibaũ cia kuonania nĩ thoko. Ona branding tutitukoragwo nayo, tutire branding ithuĩ ta kamiti kana atongoria thoko kana aria tukoragwo twĩ thĩinĩ wa thoko ĩno tunyitanagira tugetania wa ciringi wa 10 wa kĩ tugekĩra branding. Ndiria hako marangi ma county to branding turia tunini urona ri ni kamiti igeragia igacokaniriria mbeca ikageria gwikira na uguo. Stage ino njeru to ni rokire ri ni turahupaga customer iria marigagwo ni matatu mariuka makaingira magatukora guku thiini tondu tuturite guku na gutire na njira ya kumenyekana kana ino ni thoko. Ngĩgũitheraniria maria marahanika kaunti-inĩ ya Kiambu ritwa riakwa ni Njau ya Kĩnuthia.